Geta kuona Inya wa mutaraba Otagetare kiama Dokorie magerio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũroka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũgĩkũgatha ona tũgĩgũcokeria ngatho makĩria tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo o kĩu twĩragwo atĩ kĩarĩ nawe o kĩambĩrĩria na gũtirĩ kĩndũ gĩathondekirwo thĩ ĩno kana kĩombirwo thĩ ĩno gũtarĩ kũhĩtũkĩra kiugo. Mũthenya wa ũmũthĩ Baba, kiugo kĩu nĩ tũĩ tũtingĩhota gũgĩthoma ona gũgĩtaũra ona gũkĩhunjia tũtarĩ na ũteithio wa Roho Mũtheru, na nĩkĩo nĩ tũrahoya Roho Mũtheru waku tukamũnyita ũgeni akorwo hamwe na ithuĩ, nacio ndungata ciaku igĩikara thĩ nĩguo ciigue kuma na kũrĩ we. Ngahoya tu nĩ ũngĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku mũthamaki mwega nĩguo narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Tuikare ithe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njoki wa Kigwa, ngahonoka na ngenda Jesũ. Ndirĩ mũgeni kanitha-inĩ ũyũ tondũ tutanathiĩ Siloamu ndarĩ member wa kanitha ũyũ, ũguo no ta gũcoka mũciĩ kũgeithania. Bwana asifiwe. Na ngakena tu na ngaigua ndĩmũhe gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkĩrio nĩ mũtungatĩri, pulpit ĩkoragwo ĩrĩ ya mũtungatĩri, ona elders a kanitha ĩno makanjĩtĩkĩria njũke gũkũ heane kiugo kĩa Ngai, and therefore I feel honored. Bwana asifiwe. Ngenda kũrehe ngeithi kuma kũrĩa Siloamu, kuma district ĩrĩa ndungataga ĩtagwo Gariri. Friday nĩ ndamerire nĩ ngũkorwo gũkũ na makĩndũma na ngeithi, na ningĩ kuma kũrĩ elder wakwa, chairperson wa congregation ĩyo ya Siloamu etagwo Mũteithia, elder Mũteithia, nake nĩ andũmire na ngeithi, ona ngeithi kuma kũrĩ family yakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũreciria ũhoro wa kweruhio, na to kweruhio tu, nĩ kweruhio nĩguo tũtuĩke a kũgocithia Mwathani. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kweruhio nĩ ndĩreciririe kũrĩ kweruhio kwa mĩthemba mĩingĩ mũno, no kũrĩ kweruhio kũringana na kiugo kĩa Ngai kana ona kũringana na context ya Bible. Ngai akiuga ũhoro wa kweruhĩria andũ hinya-rĩ, ndararia ũhoro wa kweruhĩrio maũndũ mangĩ, no araria ũhoro wa kweruhĩrio hinya nĩguo tũtuĩke a gũtwarana na mũbango wake. Gĩthũngũ kĩhũthagĩra kiugo gĩa kuga alignment, na kwa align nĩ kuga atĩ tũkorwo tũgĩtwarana na laini ĩmwe kũringana na ũrĩa Ngai witũ angĩenda tũkorwo tũikare, wendi wake ũrĩa angĩenda tũtwaranage naguo. Ũguo nĩ ndĩronire definition ĩmwe na ndĩramĩonire na gĩthũngũ ũguo, nĩ ngũmĩgeria biũ gũtaũra atĩ kũringana na Bible ũhoro wa kweruhĩrio hinya nĩ gũcenjio kana gũtransformwo na gũcokererio, na nĩgetha na ithuĩ tũthiage na mũbango wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũratuĩka nĩ tweruhĩrio hinya. Na ngeciria atĩrĩrĩ, kwana kinya ihinda rĩmwe ũmwe witũ niĩ kana we ũkeĩta mũcemanio kũringana na ũrĩa wĩũĩ, kũringana na ũrĩa ũthiĩrĩire na mĩthiĩre ya ũngai, na kũringana na ũrĩa wamenyaga wendo wanyu na Ngai watũraga ũhana atĩa, ũgakinya handũ ũgeciria no gũkorwo nĩ ũthiĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana nĩ wagĩte laini ĩno tũrerwo hihi nĩ ũhong'okete hanini, no ũkeĩta mũcemanio ũkera atĩ ũkeĩra nĩ ihinda rĩaku ta mũndũ gũkorwo ũgĩcoka wega-inĩ wa Ngai kana gũkorwo ũkĩeruhĩrio hinya nĩguo ũtungata waku ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Na to mũndũ, ona kũrĩ hĩndĩ elders manaikara thĩ mageciria kanitha witũ nĩ ũrenda kweruhĩrio hinya kana ona nĩ tũrenda kũgĩa revival, na kwoguo mageta na mahoya kana magatwĩra twĩcokerere na twĩũrie nĩguo tũmenye harĩa tũtaratwarana na Mwathani. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩyũria ũguo nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, kana ona rĩrĩa ndĩreharagĩria na kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩa kana nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩngĩtũma atĩ mwaka ũyũ thimu itũ na ũrĩa Ngai arendire tũtwarane nĩ gũtwĩra atĩ eruhioi, nĩguo na inyuĩ mweruhio-rĩ mũtuĩke a kũheaga ũgoci. Bwana asifiwe.
ino niyo thimu itu ya mwaka uyu ati renewed for God's glory. Na Ngai agatwira atiriri onei ni ndireka undu mweru na riria undu mweru urikunoka ri ithio na inyue mutire wionagira no agathie interestingly verse ya mwisho verse 22 akauga atiriri nyamu cia githaka ni iragoca tondu ni ndehaga mai ona ni ikenaga ni mai maria ndehaga no inyue Israel ni kunogio munogetio ni nie mutirangaira Israel makero mutirangaira yo ni verse 22 arauga atiriri inyue Jakubu o wewe tanetio na nie ndurangaira we Israel ni kunogio onogetio ni nie. Ngai ni aratucukira undu muthenya wa umuthi agatucukira ati ni areka undu mweru no ni turemetwo ni kuona undu uria mweru Jesu Ngai areka ona ningi ni tukinyete handu turathie tukanoga ni Mwathani ona tutiramwita o ucio ri ithe witu na niwe mutumbi. Hihi tuhota gukorwa atiriri uria kiugo gitwiraga ati tutikanyitithanie maundu maitu githungu gikauga tutiga conform tuhota gukorwo ni tu conformete na maundu mathi. Kiugo gigatwira atiriri ona tutikanakinya handu twiheohanie na andu aria matetikitie Ngai. Githungu kiugaga do not yoke yourself with unbelievers. No tuhota gukorwo ni tukinyite hau Ngai nake agatucukira undu ucio tuhota gukorwo ona tuhanaine na makanitha maria ma Revelation makanitha meri hari kanitha umwe wetagwo Sardis thiini wa Revelation ri Ngai arauga atiriri ona ni muonekaga na ni muri ngumo ati mwe muoyo no ni gukua mwikete atia mukuite niguo kiugo kirauga agacoka akauga hari kanitha ungi I think ni chapter 3 akauga atiriri ona inyuiri mutimenyaga uria muikaraga mutiria hiyo ona mutiria horo muri lukewarm mwe hau gatagati-ini na Ngai aga pass judgment aga pronounce judgment akauga mwaga gwiko mwaga guka go transformwo mwaga kweruhirio hinya wanyu mwaga gucenjia mithiire yanyu nayo judgment yakwa ni weno mungithoma Revelation. Undu uria kuri no undu uria urangenia muthenya wa umuthi ri na ndingigikorwo ndire muhunjia wa ndeto njega ya Ngai ngiaga kumwira uguo ri ni ati muri handu haria hagireire. Bwana asifiwe. Tondu kanitha ni thibitari muri mwamenya uguo kanitha ni thibitari kanitha ni kwagireire guka mundu uria uiguaga ndakinyaneire mundu uria wina mehia mundu uria ukinyete handu akaga gutwarana na mithiire kanitha gutikoragwo saints kanitha rokaga ki uthondekwo kanitha tukaga gweka atia no ndu uria kuri ni ati nake muthondeki witu eho kanitha-ini na ndari eyuragira mundu tondu muthamaki witu na mutu honia ni Mwathani witu Jesu Kristo. Uguo toka kanitha-ini nake agatuona agatuhonia na tugatwarana hamwe nake. Mundu ungi arahunjagia kandu akauga atiriri guku kanitha-ini ri tungibatara guka gwikwo surgery ri hari ndawa iria ikomagia andu niguo mekwo surgery gutari na ruo hari bar kana maguta mathondekagwo akauga atiriri iyo ni grace ya Ngai ugiuka niguo straighten ri tondu no nginya ogere ruo-ini ri ugiuka niguo uikare wega ri hari na anesthesia iria gutuma uikare na thayu o hindi ria urarutirwo wira ni Mwathani. And that is the grace of God. Twanaga guikara handu tukaga kuhe andu aria angi grace tukamatuagira cira. Na muthenya wa umuthi Luka ni aratuonia mundu na niwe ingienda twicirie uhoro wake muthenya wa umuthi. Luke 13:10-17 twathoma uhoro wa mutimia waikarite miaka 18 na kiugo gigatwira atiriri mundu uyu ari na daimono kana mutimia uyu ari na daimono yamureheire uhoro wa kuonja ari na wonje ndahotaga gwitamburukia tondu kuri daimono yamureheire wonje. Bwana asifiwe. Gicire mutimia uyu ri anakinya handu akaga dignity ndarahota kwioya
tutikiritwo kana ona ni ahotaga gwitwara kioro kana gwitwara kuri andu meteithagia kwahota gukorwo kuri andu mangeigwa taita na huthira kiugo kiria politically correct na reke ndi correct oro riu njuge ni gwitwara kuri andu mekaga atia meteithagia tutiui kana ni ahotaga gwitwara kundu ta ku tondu ona tutikiritwo no kiugo kiratwira ndahotaga gwika atia gwitamburukia no undu uria mwega biu ni ati mutimia uyu ari kanitha-ini are mwonju no ari kanitha-ini mutimia uyu no gukwari invisible no ukona ndonekaga ni andu uria tutendaga kuona andu aria matahana ta ithwe aria twiciragia matikinyaneire aria twiciragia ni magutucambia kana ni magutuconorithia ona maria itu tuciaraneirwo nao aria manyuite makagwaga haria nja tutiendaga kumona ona twahota gutungana nao hau na tutieraga andu aria angi ucio ni my brother kana ucio ni my sister tondu ni twikaga atia tondu ni tuconokaga tondu gutire dignity ikoragwo ho thiini wa mundu thiini wa wonje kana thiini wa mundu uragerera thina-ini ugi andu marona na matarawenda no riri mutimia uyu ari kanitha-ini na tondu ari kanitha-ini oguo ari mwonje Jesu Kristo nake agiuka kuguthomithia kanitha-ini na kiugo kiratwira atiriri Jesu Kristo akimuona Bwana asifiwe na riria muonire Jesu Kristo akiringwo ni tha na akimwariria akimwira woman thou art loosed ati mutimia uyu riu wi muohore wonje waku urogutiga tondu wiki wi muohore iko mutimia uyu ni anogete tondu ni acambitio ni andu akarega guka kanitha-ini muthenya ucio Jesu okaga iko mutimia uyu ni gwakinyite handu akanoga kana ingatwo ni aria mamuingataga akarega gucoka kanitha undu uria ndirenda gukenera muthenya wa umuthi ni ati ona ithwe tuhana mutimia uyu kuri andu mokite kanitha-ini uyu no mari na wonje mawonje maingi ngurani kwahota gukorwo ni family yaku kwahota gukorwo ni ciana ciaku rebellion kwahota gukorwo ona mwiri waku wi murwaru no muthenya wa umuthi ni ati riri Jesu Kristo ni arakuona ni arenda gukweruhiria hinya waku ni arenda gukutransform ni arenda ugocage Ngai kiugo giatwira ati mutimia uyu ri ari mwonje miaka 18 Bwana asifiwe and I'm sure mutimia uyu ni ajanjitwo muno turerwo ari murwaru no kiria kia murwaritie niki ni daimono there was an evil spirit ya mureheire murimu Bwana asifiwe ngaririkana hindi kiugo gitwiraga uhoro wa arutwo matwaranaga na Jesu Kristo magitungana na mundu wari murwaru utahotaga kwaria na warutwo makiuria Jesu atiriri iyo ri ari mutumumu kana kore mware magwo kwaria ari mutumumu githe tigo arutwo makiuria Jesu atiriri gatagati koyo ri tondu nagiciarirwo mutumumu ri uyu na aciari yake no ehitie and I thank God tondu Jesu amacokeirie akimera gutire wehitie no murimu uyu wiho niguo Jesu niguo ritwa ria Ngai rikagetia rigocagwo kuhota gukorwo maundu mau urajanjwo nimo maundu mau andu mathiaga makiugaga mahandikire ni undu waku muthuri gwake uragethia kiana na gacungwa niwe utamenyire atimia kwanja nitujanjagwo muno githe tiguo niwe utamenyire kurugira muthuri guo mwana waku agetwika rebellious niwe utahotire kurera mwana ona maundu maria mange mothe kanona warwara murimu tutari nitwerwo horo wa diabetes tukerwo atiriri no ko ni kuri utahotire kuria wega Bwana asifiwe undu uria kuri muthenya wa umuthi ni ati Jesu arauga atiriri gutire mundu wihitie no condition ino iri haha ri iri ho niguo ritwa riake ria Ngai rigocagwo gacokeria Ngai ngatho ni undu wa mutimia uyu athire steps ithatu undu wa mbere Jesu akimwira woman thou art loosed ni wohorwo Jesu Kristo akimuhutia undu wa gatatu uria Jesu uria mutimia ucio ekire ni ati riria okirire riria ahonirio na ni njui ni mwathikiriria kiugo no kugocagocire Ngai
renewed for God's glory. Rĩrĩa Ngai arĩ kũruta thĩna-inĩ ũcio rĩ, akwerũhĩria ũtũũro waku rĩ, akũhonerie ciana ciaku rĩ, akũhonerie mũciĩ waku rĩ, ririkana renewed for God's glory. Bwana asifiwe. Kĩrĩa Ngai ũrahoya Ngai, kĩrĩa ũkagĩra ũkahoya Ngai agwĩkĩre. Rĩrĩa eka ũkaigua ũtũũro waku wahũtha, kana ũtũũro waku wagĩa na ũtheri, canjamũka, goca Mwathani, tondũ renewal is for God's glory. Ũguo nĩguo mũtumia ũcio ekire. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ona kũngĩkorwo atĩ nĩ Ngai ũratwerũhĩria hinya rĩ, we nawe wĩna part yaku. Tondũ rĩrĩ, kiugo gĩtwĩraga, Jesu Kristo ugaga, I stand at the door and I knock. Nake ũrĩa ũrĩiguaga mũgambo wakwa hingũra mũrango rĩ, nĩ kũingĩra ngũingĩra na tũrĩanĩre hamwe nake. Ũguo ũhoro wa kwerũhĩrio hinya nĩ intentional. Nĩwe wĩre atĩ nĩ ũrenda kwerũhĩrio hinya. Nĩwe wĩre atĩ nĩ ũrĩthiaga kanitha o hĩndĩ tondũ wĩna hope ya gũtũngana nake na Mwathani. Nĩwe wĩre nĩ ũrĩthiaga district tondũ kũu nĩkuo andũ matũnganaga na Ngai. Nĩwe wĩre nĩ ũrĩthomaga kiugo tondũ kũu nĩkuo andũ matũnganaga nake na Ngai. There is a role that you are going to pray. Nĩguo Ngai oke akwerũhĩrio maica, ndarakwerũhĩrio ro ũguo. No nginya mũhingũrĩre mũrango, no nginya mũhingũrĩre ngoro yaku nĩguo aingĩre, na aingĩra mũrĩanĩre hamwe nake. Bwana asifiwe. Na gũtiramakania nũ ũgũkorwo arũgamĩte mũrango-inĩ. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Jesu nĩ akuonete, nĩonete thĩna waku, na nĩ arenda gũkũhonia, na nĩ arenda ũmũgoce, kana ũgoce rĩtwa rĩa Ngai. Haha harĩ na athĩnjĩri Ngai, kana harĩ na leaders. Kiugo kĩrauga nĩ leaders of the synagogue. Na hĩndĩ ĩrĩa kwahonanirio, kiugo gĩkauga nĩ marakarire mũno, makĩrakara. Na marakara magĩta andũ, ngeciria no gũkorwo ko nĩ ta ũmũthĩ mangĩũka marũgame haha ndũgamĩte, mamwĩre atĩrĩrĩ, na githĩ gũtirĩ thikũ 6? Nĩkĩ kĩgirĩtie mũkage kũhonio thikũ icio 6 atĩ mũroka Sabathi nĩrĩo mũreka atĩa? Nĩkĩ kĩratũma mũtibuataga mũtaratara witũ? Nĩkĩ kĩratũma atĩ ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrenda kũhoya, kana nĩ ũrenda gũka kanitha kũhoya, no nginyagia tũthiĩ na mũtaratara fulani? Ũngĩigua kwenda kũhoera gũkũ ndũke harĩa mũrango-inĩ ũrũgame, ona gũtarĩ kũhingũre mũrango ũhoe, na Ngai no agũkũigua. Bwana asifiwe. Na leaders a synagogue makĩrakara tondũ nĩ monaga gũtiagĩrĩire, mũtumia ũyũ ndagĩrĩire gũkorwo akĩhonio mũthenya ũcio. Nake Jesu, harĩ ũhoro wa Jesu wa kwaragia, Jesus is the truth, is the way. Ũguo na ihinda rĩrĩa marorire akĩona ngoro ciao, akĩona meciria mao, akĩmeta inyuĩ hinga ici. Akĩmeta atĩa? Inyuĩ hinga ici. Tondũ twanahota gũkorwo nĩ tũtũrĩte kanitha-inĩ, nĩ ithuĩ tũthomithagia, tũrĩ deacons, tũrĩ full members, tũrĩ elders. No hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrĩgiragia Ngai atũngane na ũmwe wake, Jesu Kristo no arĩgwĩta hinga. Bwana asifiwe. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ ciugo cia Jesu hau nĩ atĩ nĩ acokeirie mũtumia ũyũ dignity, kana gĩtĩo gĩake. Tondũ Jesu Kristo augire atĩrĩrĩ, "Iyu, a daughter of Abraham, a daughter of Abraham." Ũyũ mũronaga harĩa nja atarahota kwĩoya, ona ndahotaga gwĩthambia, ona no ũkorwo nĩ anungaga wonje-inĩ wake. A daughter of Abraham. Bwana asifiwe. Agĩcokerio gĩtĩo gĩake, agĩcokerio dignity yake. Ũcio mũrauga nĩ mũrevi, Jesu Kristo oka, ũcio ragwa harĩa nja akamũcokeria dignity yake, agoka akagoca Mwathani.
Ucio mutumia murauga ndamenyanire muthuri wake, muthuri we akiura agacokerio muthuri wake agoka akagoca Mwathani. Bwana asifiwe. O hinga ici cirio goko kanitha-ini na itirarathimwo. Bwana asifiwe. Gukire maundu maria matumaga tutikanathie kana tutikanahote kuonana na Jesu kana gukinyira uhoro wa Jesu. Na ni ati we no nginya wimenye na no nginya wiriririe. No nginya wike atia? No nginya wiriririe. There is a part for you to pray. Hari part yaku ya gukorwo ugipray niguo uthie muonane na Jesu kana niguo uthie utungane na Jesu. Mutumia uyu ikarite miaka 18. Ndio ikarite miaka 10 ona ndio ikarite mieri 100 kanitha-ini. Okay, inago kwaya, but you are bent, you are not straightened. Na ndio kana uri menya. Okay, inaga praise, no bado you are bent, you have not been straightened. Gesafa gata elder, but I'm bent and I have not realized that. Ugia gesafa gata mutungateri na ario kanitha-ini wa Mwathani. Na ndirario horo wa kanitha universal. Ugia gesafa gata bishop kana apostles, but they are still bent. Undu uria kuri ni ati mari kanitha-ini, and that is what matters. They are in the church. Ukithoma Biblia kuri handu Paul athire ahunjagia utuko na hari mwanake omwe waikareire ruthingo. Kuri mundu uri wathoma rugano ruu aikareire ruthingo na akinyitwo ni toro na akigwa na agikua na agithia akihoerwo na agicoka muoyo na angeyuria atiriri kwa kiremba kuria gutari na apostles na disciples cia Ngai. Whatever it is, warwara ikara kanitha-ini wa Mwathani, ukawikare haria thutha hunjirio inoka. No undu uria kuri ni ati Jesu Kristo muthenya omwe no akaririkana ona ni agoka kuohore. Bwana asifiwe. No riri wi orohorwo ri niki urarehe thiini wa kuohorwo guku gwaku? Gauga atiriri no nginya o participate in your own renewal. You must. Youth ne maratinda magitwira atiriri ithuĩ tũrĩa aciari ao we force issues. Muri murarwo ni ciana ati ni muforcaga issues. You force issues. Undu uria kuri ni ati Ngai ndaforcaga issues. Agoka aringaringe murango, aririe na murango muhoreru. We warega ri atume mundu akuhunjirie ta muthenya wa umuthi, atume nginya aria mahunjagia matatu-ini, atume aria marahunjia nginya online na Facebook na kuria kungi. No, we wina decision to make. You have a decision to do what? You have a decision to make. Undu wa mbere ni ati we wimenye ukorwo na the right perception about who you are. Njirire andu akiroko atiriri kuri uhoro wa SWOT analysis na andu meciragia twikaga SWOT analysis o project ini citu. Ikara the wete mucemanio umenye atiriri njoki wa Kigwa koragwo riu niki kimurakaragia, niki kimukenagia, niki gitumaga Mwathani maya mothe 10 riria ahetagia niki. Wike SWOT analysis wimenye niguo riria urithie hari Mwathani ri uri mwiraga just as I am, just as I am. Na nejui kiria ndi nakio, nejui nijihitie, nejui maundu, but just as I am I come. Tondu nejui we wina hinya wa guka unjohore, wina hinya wa kurathima na wina hinya wa kunjeruhiria uturo. Uguo etikira kwi face we mwenyewe
uige gicicio we mwenyewe wimenye. Thomithagia kindu gitagwo agriculture extension, na nitwiraga andu uhoro wa ngirigaca guka gukuona gwaku mucii ni gicicio arakuhe, agakwira mugunda waku haha ndumanĩnjĩte wega, riu wewe rora ri ukeyona hamwe na mugunda waku akuheaga gicicio. Na kiugo kia Ngai nakio muthenya wa umuthi kirenda kio gicicio twiyone through the word of God, tondu ni tuĩ ũrĩa Ngai endaga. Menyaga ũrĩa Ngai endaga, wĩkage ũguo mũthenya, wahĩtithia kamwega tũtũ, nĩũgaikio gĩthĩ ngingo. Bwana asifiwe. Wimenye tondu we as a person kuri andu aria me thutha waku, no ukorwo utari elder, no ukorwo utari deacon, ona no ukorwo nduri urakinya gutuika full member, no kuri andu me thutha waku. Kwina ciana ciaku, kuri na neighbors yaku, kuri aria muturaga nao. Rekei tutigage gwiciria ati maundu maria maingi ma leadership na maria mangi turauga ati hari a category of people turaririria uhoro wao. Kiugo giki ni giaku na giakwa muthenya wa umuthi. Wambe wimenye na witaukwo we uriu. Na ningi twakinya hau to allow the right process. Uhoro wa kuhona, uhoro wa gutiga maundu maria turekaga, uhoro wa kwirutania na arata aria mataraturotwaraga tutarathie nao na njira iria njega, ti undu hapenaga ati muthenya umwe ukeira riu ni ndatiga. It is a process. Like a process, like Ngai athia guthondekete. I thank God tondu ni twerwo kuri na mucemanio uroka guku wa AA. Tondu that is the process. O hindi ugathiaga ukeraga Ngai haha ni hondi no ndikinyete muico na ni njui nduri urakinya muico nani. Bwana asifiwe. Ningi kuri uhoro wa partnership na relationships iria tukoragwo nacio, tondu nacio no citwike cire obstacles of our renewal, kana no cirege. Angigikorwo mundu uria muratindaga nake ri, uria muratwaranaga nake ri, angikorwo atwaraga Gikuyu kiugaga atiriri, no uyu muthiaga nake utagukunyaga ndugira, uyu ukuonaga ugithio no ndakwiraga. Relationships arata itu ni makinyaga handu magakorwo nio maragiria tutwike renewed. Ati hindi ciothe riria twina arata aya kana riria twina relationships ici, utire hindi Ngai aritikira guka na gutu renew, igakorwo ati ni step itu put aside maundu mothe maria maritu maria maratumage guthie rugendo, put them aside. Tondu kiugo gitwiraga ona no wega tungikaingira matu-ini tutari na ritho kana guoko, no ni tukaingira matu-ini ukira uthie mwaki-ini wina maguru na wina arata na wina maundu maria mangi. Angikorwo kuri uri broken, arata aku nio maratuma utwike broken, leave them alone niguo utwike renewed. Hari kindu kingi gitagwo patterns, habits iria tufomete for a very long time. Wahota gutwika riria andu matianire nawe makiona ndwagiriire, ugitwika heart where wa withdrawire into yourself. Ona ndwendaga kuona muhunjia, ona ndwendaga kwaririo ni mundu, ona kiugo kia Ngai ni gia kuremire. Patterns icio, it is a process to break. Twiragwo atiriri ni athomi ati it takes allowed 21 days ya ku break a habit. Akorwo kuri kiugo wendete kuga na ni ukiugaga kaingi, ku break habit iyo etekaga ki 21 days. Ukiri patterns ingi cibataraga a lifetime, ukeririkanagia hindi ciothe niguo patterns ici uci break. No nginya uhoe, no nginya tuike diligent, no nginya ugie na discipline, na niguo nawe wagia na discipline nake Ngai agagwikagira hinya. Muthenya wa umuthi ndirenda gukwira atiriri, renewal comes from God. No na renewal kiumaga kuri Ngai ri, there is a part that you pray as an individual. Kuri uria wagiriire gwika ta mundu niguo participate, na no nginya ikorwo very very intentional.
igakorwo ri intentional ati niwe wihariirie gwika uguo na niwe wagereire gutuika renewed. I think kiugo kiria kiega biu Bible na kiria gikoragwo kiri no horo wa renewal ni uhoro wa Isaya akiuga atiriri ona anake nao ni moragwo ni hinya no nake uria wetagirira Mwathani ri ni kweruhiria rikaga atia ni kweruhirio arieruhagirio hinya na ariumbukaga ta nderi arithiaga na ndanoge na ni njui mona kinya handu mukerwo horo wa attributes cia anigo. Ego ikoragwo ri very intentional about its renewal. Yumbukaga gathie mutito-ine munene muno yo enyewe ikefuta nginya maguoya igaikareta kuria ne kiuma kuu igakorwo na maguoya meru ona ndwara ciayo igakorwo ire njeru na ihurithagia ndwara iria nguru mahiga-ine niguo ciume. It is a painful process na niguo Ngai kana kiugo giciria ati kiria kingiuga uhoro wa renewal ni igo ni ati ni tufaire guthoma na anigo ati uhoro wa renewal ti uguo tutikaga that easily. Hena wira wagireire ni kuruta we mwenyewe niguo Ngai nake agie na rumu ya guka gukurenew. Muthenya wa gwiraga andu agithungu ati ni kuma introduce kuri family etagwo Tates. Tates ni family ikoragwo kanitha-ine guothe gutire family tari Tates. Ino ni a joke iheanagwo makanitha-ine to guku Kenya na kuria kungi na ikoragwo ri funny tondu it's true. Thiine wa kanitha kuri family etagwo the Tates guka wa wakoragwo ari dictate kuri andu ona muikarete kanitha-ine it is either my way or the highway. Whether ni member whether ni munene kana ni deacon ni andu aria mendete ku force issues uria ndauga kuri andu mendaga ku force issues metagwo dictate na niguo ndiru nao na niguo tuike renewed. In fact kuri andu ona moraga kanitha tondu matinge dictate uria maguikara makaremwo ni gweterera maguru-ini ma Jesu. Brother yake nake etagwo Hastate na ni twin brother no nge wetagwo Vegetate. Heana undu wa gwika kanitha-ine wa gutwara kanitha ugai kanitha ni mukuhaka rangi maugaga ehe ihinda tikinyu tandu aria maugaga ihinda tikinyu ria gwakira ria gwikira Ngai kanitha magakienda mweterere oro hau gutiri undu mungika. You are vegetating, you are hesitating. Na hari ungi wetagwo imitate nake mungiuga ni mukuhaka kanitha uyu rangi amwiraga hakai kanitha ta uria ndironire Nyeri ta uria ndironire endaga inyuĩ muikare ta andu aria angi mutigaikare ta inyuĩ muikare ta andu aria angi etagwo imitate. Nake hari ungi wetagwo agitate na irritate maturaga tu wira wao ni kurakaria andu. Ungiigua district ino ndu carie mundu ucio na ni njui hihi ni muramuona kana ona akoo niwe ni ureona haro ingiume koragwo no ni mundu ucio na andu acio mekuona ni muguikara nao me family-ine citu me community-ine ona kanitha-ine turauga mekuo. Hari ungi muru makiri etagwo amputate. Angeigua hari mundu urehirie augaga igatai ucio kanitha. Angeigua kuri mundu urekire ona augaga igatai. Kuguru gwaku kungikurema ni aria maugaga muikie atia mutinie kuguru gwaku muikie na nja etagwo amputate. Andu acio the mari kanitha-ine na andu acio ni maritura mari obstacles to your renewal. Na nikio ndirakwira renewal yaku ri no nginya tuike intentional. Revival yaku no nginya tuike intentional. No nginya uthie all the way through. Uthome kiugo. Wathoma kiugo no nginya uhoe na no nginya witikire Ngai akugaidi na kiugo giaku giake niguo utuike mundu wa kuhotana. Bwana asifiwe. Leo uhoro wa kwara God's process it take place ri gwiraga andu agithungu ni moyo kuri andu matataragwo ndugitarwo ni maituguo ndugitarwo ni thoguo ndugitarwo ni elder
ndũngĩtarwo nĩ mũtungatĩri ndũngĩtarĩka ndũtaragwo ona rĩrĩa ũĩ wĩ mũhĩtia na hĩndĩ ciothe ũtarĩ ũretĩkĩra gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ kana ona gũtarwo nĩ acio Ngai aigĩte in a position magũtarage rĩ nĩ ũrĩgĩa na thĩna wa renewal ũrĩkiumaga kanitha wa PCA ũgathiĩ Jehovah Witness ũgathiĩ ũrĩa ũngĩ wĩtagwo sitam ũgathiĩ ũrĩa ũngĩ o gĩcaria kĩ kũiganĩra na ndũngĩiganĩra tondũ nĩ ũregete gũthomithio ndũngĩthomithio. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ reke twĩcirie nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩenda Ngai oke thĩinĩ witũ a intervene nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩenda Ngai oke atwerũhĩrie na nĩguo atwerũhĩrie rĩ na ithuĩ tũkĩre tũgĩcokagia ngatho kũrĩ Ngai tondũ tũrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩerũhio tũrĩtuĩka andũ a kũgoca Mwathani. Rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia harĩ rũgano rũmwe rũheanagwo rwa professor ũyũ athomithagia theology England na nĩoete arutwo ake akamatwara a field trip kana excursion amatwaraga kũrĩa guothe kwarĩ na mũndũ warĩ na impact thĩinĩ wa evangelism kana nginya ũhoro wa reformation ya kanitha in England amatwaraga kũndũ ta kũu na nĩ mathire kanitha-inĩ ũmwe na magĩthiĩ rectory kũrĩa mũhunjia aikaraga. Nyũmba ĩyo aikaragwo nĩ mũndũ wĩtagwo John Wesley na akorwo nĩ mũrĩ ndũgũ na Google no Google wone arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ mathire rumu ya John Wesley harĩa na harĩ carpet na thĩinĩ wa carpet ĩyo harĩ handũ spots igĩrĩ harĩa aturagia maru akĩhoya ona carpet ĩyo nĩ yarĩtwo nĩ maru make. Na hĩndĩ ĩrĩa maragia ũhoro wa Wesley makĩaria wĩra ũrĩa arutire na makiuma magĩthiĩ bathi-inĩ na professor ũyũ akinya agĩtara arutwo ake akĩona harĩ mũrutwo ũtarĩ ho akĩretrace makinya make agĩcoka agĩthiĩ akĩmũrora kitchen ndarĩ kuo agĩthiĩ akĩrora kũndũ kũngĩ ndarĩ kuo akĩmũkora bedroom ya John Wesley. Harĩa John Wesley aturagia maru rĩ mwanake ũcio aturĩtie maru hau eraga Ngai atĩrĩrĩ do it once again the revival of John Wesley do it again and do it with me. Lehe revival ĩyo na ũmĩrehe kũhĩtũkĩra niĩ kana niĩ reke ngorwo ndĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo makĩona revival ĩyo. Na rĩrĩa professor acokire amũkora harĩa aturĩtie maru akĩmũnyita kĩande akĩmwĩra nĩ thaa cia gũthiĩ reke tũthiĩ. Bill Graham woke up from that place and when hĩndĩ ciothe ndĩciragia ũhoro wa Bill Graham arĩ hau na akĩoya upako wa John Wesley na agĩtuĩka mũhunjia kana evangelist ũkinyĩire andũ aingĩ ngatuĩka kana ngagega nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ ekaga. Ndiũĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ onawe nĩ ũrauga bring revival and do it through me. O ũrĩa wekire kũhĩtũkĩra andũ arĩa angĩ o ũrĩa wahonirie mũtumia ũcio warĩ bent ũkĩmũ straighten agĩkũgoca agĩtuĩka renewed do it with me today. Ndiũĩ nĩ andũ aigana marera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Tukĩrĩ na bent families maybe hau nĩ horera Ngai do it with me. Tũrĩ na broken relationships maybe hau nĩ horera Ngai do it with me. Maybe ona nĩ wĩra-inĩ waku ũrera Ngai do it with me. O harĩa hothe ũrera Ngai I need renewal do it with me. Ĩtĩkĩra kwarĩria Ngai mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ do it with me. Bwana asifiwe. Nĩtũrũgamei. O ũguo kirĩte ĩtĩkĩra kwarĩria Ngai hau ũngĩbatara renewal just make a whisper. Make a whisper.
nitwakugatha Ngai ni undu wa kiugo giaku. Muthamaki mwega, turahoya ati tondu ni uturorete no kona ni turabatara kweruhirio hinya, ukona kwi parts cia uturire witu muthamaki mwega, turabatara ucihutie muthamaki mwega, na nikio mwaka uyu Ngai utuhete theme ya ati tweruhio niguo na ithuĩ tukugocage muthamaki mwega, tweruhirie o kundu kuu ngũrani ngũrani turabatara tweruhirio umwe witu muthamaki mwega, o we otui muthamaki, tweruhirie muthamaki mwega. Do it with us this afternoon, oh God. Do it with us. In Jesus' name, amen. Nĩ wega mũhunjia, Ngai akũrathime na gwĩke wega tondũ wa gũkũhe ciugo cia gũtũha na ũgetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩwe.